Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kaunti ya Nairobi, nĩrĩo bodi njerũ ĩrĩa ĩracagũrirwo ya KTDA ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ David Muni Icoho ĩtangathĩte kuoya wathani wabici-inĩ ya rũhonge rũrũ. Gũkĩrĩ ũguo anene atandatũ arĩa mararĩ wabici-inĩ nĩ matũmĩtwo rũtha rwa mĩeri 3, na kũrĩa bodi ĩno ĩcokete ĩkamũra Simon Rugut ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ kwa ihinda. Na nĩ twarĩkia kuoya wabici tuma na process iyo ya gũthiĩ na mbere, no nĩgetha ũcio kũhotekeke nĩ twatũma aruti a wĩra atandatũ arĩa arĩ o anene gũkũ wabici citũ on compulsory leave kwa ihinda rĩa mĩeri 3, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũhoro wa wĩra wa aruti a wĩra. Na nĩ twahota bodi nĩ appoint Simon Rugut arĩwe gũtuĩka mũnyitĩrĩri wa gĩtĩ kĩrĩa kĩnene gĩa CEO nginyagia tũthiĩ ũhoro ũhote kũrĩkĩrĩra. Bodi ĩno njerũ ĩkĩranĩra kũrehe ũgarũrũku na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ yarũnga maũndũ marĩa maratũmaga mũrĩmi wa macani ahinyĩrĩrĩke kumana na ũramati mũru wa rũhonge rũrũ rwa KTDA. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩcemanagia tũgĩthiaga na mbere nĩgetha tũhote gũtigĩrĩra nĩ twaokoa KTDA kuma moko-inĩ ma andũ acio mataratwendera wega. Ingĩenda kwĩra arĩmi wendi witũ na mwĩhoko witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ macani nĩ magĩa na mbeca iria ciagĩrĩire na nĩ twahota kũmendia na mbeca iria ikũhotekaga nĩgetha mbeca nyingĩ itoke mũhuko. Twĩna mwĩhoko wa kũ reduce cost arĩ wa gũtigĩrĩra nĩ twacokia mahũthĩro mwena wa nathĩ nĩgetha kĩrĩa gĩgũtigara gĩkorwo gĩgĩkinyĩra mũrĩmi na njĩra ĩyo ĩgwete. O rĩngĩ nĩ twatigĩrĩra nĩ twamenya atĩ mbeca cia mũico wa mweri nĩ citũmĩtwo irĩhagwo o mweri, kwoguo kumagia rũciũ gũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ikinyĩte. Arĩa marĩkĩtie gũikio nja kwa ihinda megũkorwo magĩthuthurio nĩguo kũmenya arĩa magĩrĩire gũcokio wĩra. Tũroria management tũkoria aruti a wĩra arĩa marĩa ta andũ 10,000 metĩkĩre kũnyitanĩra na bodi ĩno nĩgetha tũhote gũthiĩ na maũndũ ma mbere marĩa magĩrĩire ma arĩmi. Na tũramera gũtirĩ mũndũ gũte wĩra wake, na arĩa tũgũtũma nja nĩ megũcoka machunguzwo na nĩgetha tuone ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũcoka acoke wĩra. Koguo nĩ tũramoria comply na mawatho ma ũruti wa wĩra, mũndũ athiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake nĩgetha tũhote gũthindĩka ũhoro wĩ wa mbere. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri Wanjĩrũ.